Ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩerĩga gũikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati na kũheana motungata ma hi na hi rwa St John's kũheana mathomo kũrĩ atwarithia a bodaboda guothe bũrũri-inĩ nĩguo magĩe na ũmenyo makĩria wa gũtangĩkĩra arĩa makuruhanio mĩtino-inĩ, kuona nĩo makoragwo marĩa mbere gũkinya harĩa mũtino wahanĩkĩra. Kumana na ihoya rĩu rũhonge rwa NTSA, Ministry ya ũkui ũnyitanĩri-inĩ na St John's Ambulance nĩmambĩrĩirie gũthomithia atwarithia aya mũbango ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya wa mbere kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũtekũmenya ũrĩa tũngĩka rĩngĩ ũkarigwo gwĩka atĩa rĩngĩ ũkona no wĩroreire. No rĩu tũtigũcoka kwĩrorera nĩtũrĩhotaga kũmateithĩrĩria. Ya mbere tũrathomithia 200 haha. Tucoke tuthie 200 haha Naivasha Karai nĩtũĩ ũrĩa njĩra ĩno ya maĩ mahiũ na njĩra ya Naivasha ĩkoragwo ina accidents nyingĩ. Atwarithia matanyihĩire 200 nĩo mamũkĩrire mathomo macio. Mũrũgamĩrĩri wa St John akiuga matanya mao nĩ gũthomithia atwarithia a kaunti ciothe 47. Tũĩ kaingĩ andũ aingĩ makuaga nĩ tondũ magoro me accident, ũrĩa wathiĩ kũmateithia ndarĩ na ufahamu akama mishandling ĩyo, ũkaigua mũndũ rĩngĩ nĩ arwara makĩria, nĩ atuĩka kĩonje makĩria gũkĩra ũrĩa angĩratuĩkire, kana ũkaigua nĩ akua tondũ hatirĩ mũndũ uma na ujuzi ũrĩa angĩka kamũira mũndũ ũcio akinyĩtio thibitarĩ. Kũringana na amwe a atwarithia arĩa magunĩkĩte na mathomo macio, matarĩirie nĩ megũkorwo makĩmateithĩrĩria kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa meroragĩra mũrwaru matarĩ na wa gwĩka. Kuna vile sasa tumefunguka kiakili kwa upande wa usaidizi. Ombi langu ni kwa St John, kama wangeweza kutuwekea container pale Mombasa Road, especially hiyo area ya GM. Hii masomo tumesoma pia tutaweza kuimplement, na kama kuna uwezo watuonyeshe mahali pia tunaweza enda kusoma zaidi. Muoroto wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magĩa na ũmenyo wa mbere harĩ gũtangĩkĩra mũndũ wa kuruhana na mũtino. Dhali wanabodaboda wenzetu wenye wameenda kwa hii shule, tunawaomba pahali muko msaidiane na wale wengine. Ile kitu yenye umesoma hapa usikue uweke, usisaidie nayo mwingine, saidia mwingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.